Akiaria na ceceni ya Inooro TV, murugamiriri wa mathomo ma wihariri-ini wa kuoithia kura na ithurano thiini wa kamiti ya IEBC niwe Ann Nderitu augite ati kwa ihinda riri mari mehariri-ini magutigirira andu milioni 4 ni mandikithio na ihinda ria mweri umwe tu. Target itu ni milioni 4. Milioni 4. Andu turenda kwandikithia gatagati ka mweri 15 wa iri kinya mweri 15 wetatu. Nderitu ongereire kuga ati ni mararutithania wira na wabici cia woithia wa ibande niguo gutigirira a Kenya ni mamukira ibande na njira ya naihenya. Oho ni augite thiini wa ceceni cia wandikithia wa ibande kuri na ibande itanyihiire 500,000 iria ene meyandikithirie na matigana gucigira. Athiite na mbere na gutariria ati ene ibande icio ringi na ringi magire gucigira ni undu wa kurigwo kana ni ciaumire, kuria aniriire ati ni wega mundu guthie kurora kana giake ni kiumite. Ni undu wa mathina maria monekaga a Kenya makioithio kura, kamiti ino ni yugite ni mehaririirie wega na njira ya guthomithia aruti wira aria mari rungu rwayo niguo gutigirira kwambiriria tariki 15 mweri uyu wandikithia wa aikia a kura ni ugatabanio wega no thie na mbere na njira ya utheri wa aragania. Na tukoretwo guku thiku ithatu tugithomithiana nigetha tuiguithanirie uria tuguthomithiana niki tugwika. Andu a marathomithania no aitu ni staff a IEBC kuma na ku counties, kuma na ku constituencies. Muthia Nderitu ni ugite ati kamiti ino ni yamukirire muigana wa ciringi milioni 500 kuma kuri thirikari cia gutigirira mihango ino ni irathie na mbere, kuria augite kiria gitigarite riu ni uteithio kuma kuri anyiti itemi aria meguthie na mbere na guthingiriria a Kenya meyumirie niguo makandikithio, kuona gutiri mundu wina kihoto gia kuga egutongorio no angikorwo ndeyandikithirie ta muikia wa kura na angikorwo ndathuranire. Ngiripotera Inooro TV, njitagwo Winrose Wangui.